Ina hinya wa. Yura negera pesa. Ui maduka. Yura negera pesa. Kai. Wai. Change. Yana bia. Hujapata? Mama wana gutura nyumba. Akena wiki igire riu. Sawa ma. Hello. Nikuona itari ndirona kindu. Ai hapana. Ate? Ke? Kai asama. Musinikute. Kai akinipeni time. Kai akinipeni time nitatafuta. Nipeni siku 3. Sawa. Kai musini ya imbishe. Mama te kanja no lidie itora ma. Deta na haya gakora no kuhinge. Ndio. Ndakora thimu kaigwa we bise. Ujikete ginya bise kagore itiguo. Nika kuhore thimu uguo na wina thimu hana ndungioya. Itakionete mi. Iwe arafu. Itakire. Rungeta kona ne nguhuraga. Ni ndire ikara thi. No igua. Ndire ikara thi retha jikare thi wajikuhe na heni haha. Arafu ndwa mekera ndagira. Rutie kundora na ni ndina time cia gute haha. My friend. Ndirakwirete tu ohe time. Mohe time. Time nginya ri hingo ngikija he time ni gwetha ndarama. Time. Ni gwetha ndarama wina gaji kuina time. Kawe muini mwero we. Ojete time thiko cigana. Waruta ri boro kireko. Takiri madare. Tiga koje rehe timu yo inayo. Ona ndikumienda tondu ona ndiguti kindu ngireha. Ngira kiyo. Pesa uthi sanu ni rona ithu twena ni tamba no twena na mbea citu ona igua kegu ni ndiroria okay ginya ri okay ona ira okay ona yo okay alafu ndukireka tori mandi na muthe ni ri muthe ni wetatu tukaria mande tugacoka mande tugoka wiki ino ingi tugoka sande yo muthe ni wetatu riu ningi turuge mande turuge Wednesday turuge Thursday urenda twarie mande o mande tare mbeca ndikwenda guruki turehe soka nyumba iria tokira tukaute friji ukira harahe mundu ungi tunengere mbia ukira he mundu ungi ni tia kutindo gita ngai ngai agiuka aria korwo ni weto itongo igwe ma ni ndikuiguite thiko cigana yeah ikuheta ka time no sawa but na ngacokia ngathi ata sasa baka nini nginya mwaka ucio ungi December ipikira tukuwe ndakwa time ya riri gucoka ithaa ringi nitwanyitana time ya mathaa maigana ni ari gwendete muno kagure kono menye ko ni andu angi ni ithaa riu ndakwa mathaa macio tia kuhe time ati ya Wednesday turuga Wednesday tugoka Thursday tukuma Thursday tugoka Aramithi tukuma Aramithi tugoka February we ndacoka haha hwaini wa thaa cigana saini saa ngapi taici nĩ thaa cigana gucoka thaa cigana tia gukomera matuhure murwanyu kura we ruraya thimu tondũ ndũratũronjera he murwanyu kwa ruraya kana maheni guku gitucuririe karati nimemsumbua pia so maundu maku matakire marathira
maundu maku mati marathira ha isi wahago na magego ni cia furia njuire isi njuire ni cia mbaya cigana isi cia gutumirirwo kana ni cia kuhandwo ta ngwaci mugunda arume okona ukamata kuyago na teni ya ko ndora thi kuri orathi isi ndiala kana nie no kugire ndakuruma no ndakuruma KAGURE kwana atia umuthi ni mweri 26 na wina aria cia mieri iri cia nyumba riu ni ndina otherwise otia kuvinga nyumba yaku riu ndiraikora kuingira niki ukina mieri iri ngiri 30 riu cia kinya ngiri 45 ri cia kinya ngiri 45 alafu riu kwaria ma cia kinya ngiri 45 cia kinya ngiri 45 no drone ya ngiri 45 tondũ we need kinogire pio seriously alias merio January February March tukigiana April na mio gikiriha wega June July ai riu need kinogire ni seriously kwa jamaa nimechoka tondũ ni management iragetia basic iko ni kiritaita kuingira nyumba ndiko ile grace period nene muno ndakuhe nginya mwiso wa mweri uyu icio ni thiku ithano please kama uko ndoko rikiti kuri ha nyumba I'll just lock it down sawa no more excuses umenyerio kuria kuruta pesa Rugendos, umuthi wikuo kayo kwereirwo asa ndikuo na ndukwereirwo asa riu ri kiongo giaku ni kiega wi sawa in the head kiongo giakwa gakigia na thina uriku wina gathina tondu wa riri KAGURE ni uri hakiri wakinuma ati ikurumite ona ko ni ukuruma ni ngukwira wi hariri ngurume no aigua yani weka utari thiri saitani uyu riu cia thiri ciokira riri no nguhe ndeto cia ma cia fiu cia warigia riu waikarite ku kimuhe ndeto icio ati kuria monago ndeto icio ni ndakuheire na ndugakane ati tuwe uthiite ugatwara ndeto haritwo ngacama mbaki ikorwo nie kana thie njira ndukora wana ndwara ungeigua atia ndikurakinyire nita kuguruka na ndungihota nita kuga nitaki uraheanaga wiki atia no anga mundu uranjigira ni ngwirite we nilikwambia wewe to ni nyiki wiki sasa icio ndeto ndiaragia na andu aingi na riu witikie ndingo murata waku niki nyithakire ndauga kuria undu agakara kwa tuthiaga nawe angi utwaraga no gatikira guthii na tondu tikondo kwega riu ni ndagagite gucambia niki riu warigia ni okagwa numa mbere ya ciana ndaraheka uhoro pole lakini ni ndirona ngimunira we no ndaheire ndeto icio we icio rakomba nacio mathire itura riri cia mathire nacio kira na ndakorwo makeria ciaku wa Nancy ati wakombire irio haria kiria agrovet na nduri wariha kena ngere magana makwa meri ma thumu ai stamenti zikindu ndore kino kanua hota kuhiuria kanua kwaria ndeto gacarua njirire no rukira kinda karitie muno ona ti mathire ucio wa magana mani wifundithie gutuma kanua igaga ndiri sawa no nginya wero ndukauga ndini uranyitira mutu we tina mathina maingi muno ndina mathina nie mathina ndio undehereire ngukuhe mucene ona ni ndire hakiri wacoka guthii ugatamburuke in details utegutigira nginya kang'ong'oi kana gaturumo kana gakwiro
na raini o uria ndakwirire we tume na tuike mutumia ina hakiri na ndakwamagana mau meri undumire thimu-ini gutanakinya thinacara ndinakuohera magana meri no ria ungikwenda kuga ugira wothe ndanakwira na ndaguruka ni ukona ngukwanika ndecirio ndũngĩrehe mbeca icio thaa ici tia kũngũrĩra maitho maya mataroneka ndũkĩreke njethere mbeca ma mbeca ndĩroneka ndũrande ũndakarĩtie mũno we no sawa but I'm sorry sorry cia ngoma nĩũrera sorry na nanya ndaigua ũndakarĩtie we sorry ndũranengera mbeca kana ndũranengera matirĩ na hinya wa ndũranengera mbeca Kai change niane mbia thinacara ĩkinye nĩ ndũraigithia ngai hau Sihingũrĩre cikenjina ici mũkũria wa waende wa njina ici ndetera kanua rĩngĩ ũguo ndakũrehera kĩngingo nĩinegene andũ ũrande wakĩmĩguria mbene thingĩ mĩoya ĩno kũria atĩ tũkũmenyerana nginya rĩ tũkũmenyerana mbembe ciahurio ngĩkwarĩrio kĩnumo kĩnogora wega rĩu nacio mbũri-rĩ iko ndũthamio gĩikare mũtitũ na nyamũ angĩkorwo ndũkwenda gũikarania na andũ rĩu kaĩ wanjoka kũ rĩu ningĩ tondũ angĩkorwo mũtigũikarania na tũtigũikara rĩu-rĩ ici mbingĩire nĩ iria mbingĩire ciũkagĩra mbũri nĩkĩire cigũĩkaga gwakwa mũgũnda Kagũre na gĩtĩo kĩnene mbũri nĩ ningũtwarĩte mbũri we wakorwo angĩkorwo ndũrĩ nginya kagũkũra ndũrĩ nginya kabũri-rĩ ũrĩtinda ũkĩnegenera arĩa mena koguo ndikarĩme tondũ ndĩ maskini we ũngĩerũka thamuri rĩmwe nĩ ũnogagia mũndũ kĩogona ũkĩerũka thamuri niĩ njerũkaga mata tiguo gĩtonga gĩkĩ nyuma tu ũrĩa ũkwenda niĩ ndĩra tajiri wewe ni tajiri si ndio sio ni tajiri rĩu ndiakũnjia atĩrĩrĩ ũrathiĩ kũ ndiakũnjire kũrĩa ndathiĩ ũtirĩ ndũngĩnyitĩra ndirakũnjia atĩrĩrĩ Gacari mũndũ aremwo nĩ kũrĩma rĩ nĩngare nakorwo nĩ ngwĩcirĩtie wega kĩamba gĩkĩ gĩakwa nĩ ngwĩcirĩtie gwa ndĩcitware gwakwa mũke mũgĩre na borithi ũkũremete nĩ gũcihũranĩria nĩ kwaga gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ ndĩroka kũrumwo rĩu tondũ bandaga tũmembe ũguo bandaga tũmembe ona tũkũrigwo nĩ mbembe irĩkũ irĩagwo ndĩrakũria atĩrĩrĩ ĩno nĩ ngwĩre haha na mbata ndwĩrĩme na mbata na yakinya gwaku ni nĩ njũĩ gũthiĩ tuĩke mũndũ atĩ mũndũ niĩ itaenda ikue na no nderirwo ndiriambiwo ona mbũri icio korwo nĩ no woire nderirwo atĩrĩrĩ ingĩthiĩ ituĩke mahuti ma gĩthaka no thiaga kwa ngoma mũcaituni ũyũ we mũhonoki ĩ ngũthiĩ indo ciakwa no koguo ndũngĩndĩha rĩu niĩ nĩ ndũre hathara-inĩ ndakũria atĩrĩrĩ kũrĩ kĩndũ gĩaku nindĩte ningĩrĩ mbũri
Mimi si buzi, mimi si kondoo. Ati ni mimi nimekula mahindi yako. Kondoo ni nani? Si kondoo ni wewe unajua. Kondolese wewe. Sio tino kenda umeja mjiro kwaje kwako. Hiyo tolea mdomo. Ukirora mundu wa borea bana. Wewe ndore ule wikaije. In fact ndari kwa tere lewe kwanza ungikora goko kwanza goko na Ingikora goko no. goko ona ingigutemangira goko na niwe okire Ithe ndwa kenyonia. Utoe kobera ni gwika atia kuhoria. yes Mama ndakwira o mbere ya mwathani na shaitani. Kiria gukora gwakwa tu gurajeta masikini. Utajua mimi ni masikini hadi rohoni. Ndaga ginyatha. Nawe Kanya magatho ngodi. Nawe Oye ngeka uria ngwenda. nawe thiĩ wĩke na wĩke rĩngĩ na wĩke rĩngĩ na wĩke rĩngĩ na waigua guo ngĩigua cikanaca nĩ ndũ ĩyo Na ndakwira atiriri we. Hey! Ndakwira atiriri. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nawe. Murakarĩrĩra thũa. Nawe Murakarĩrĩra thũa. Ndũgecire nĩ ũhotanĩte. nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ wanyonete mũthenya kĩrĩma aka nĩ kĩgariũrĩ ndakwĩra atĩ wanyonete mũthenya Na we mundu wanyonete muka, ũtukũ. mundu muka uyu. We Na ndũkĩrĩ nĩ mũndũ mũndũ mũrũme mũrũme. ũkũregete gũthiĩ kũrũa na mũndũ mũrũme nĩkĩ ũgĩkorwo na mũndũ haha thiĩ nĩondoke atĩ ndigwĩrĩma na mbata ngwĩrĩma na mbata na nĩ mbembe ithatũ na mboco ithatũ ndũthiĩ ũrĩa andũ marĩmaga magakĩrĩma wega nĩ makĩrĩma na makĩoke ũtu kana ndũke wĩrĩme na ngũkũ ndũgacebe mĩena Hodi. Wewe. Muriega. tũrĩega Inafika. nĩ kwega Kwa rĩu. nĩ kwega Ndina kauru. Nĩndoka gũcera Ana damu mzito. rũcinĩ. karibu Asante sana. Rĩu ndina kaũndũ very urgent tondũ niĩ thomagĩra Kenyatta University ndĩreka masters. Na rĩu ira mena barutwo na Peter na aranjĩrire njuki ndĩmũkore mũthĩ kĩroko maũndũ makwa nĩmekwagĩra. Rĩu Yamemadhuku. Yamemadhuku. wewe si unaelewa kitu ninasema man, ufanye hivyo. Kiatia. Changamka. Kiatia mali mudhuku. Agweta. Gutire bata tukire mamu ali. Niki? Ura bradi. Haina haja. What do you mean? Giranyita man, Jeff niki. Tulete maganji zangu mingi man. Breve yako ni hivi. Maganje aje. Wewe Maganje nini? Maganje ni pesa. mbeca ciake nĩ mbeca Siki wagira utakigobithĩtie kĩndũ Jeff man. Ira kurathia ndapita man. Azin. Giranyita man. Uno aje kinya gwitwa, wewe gwitwa kinya brain na reu brother. botige nĩthie mũretania Nini ni ambe pia yako ni hivi. Cia ndũĩ. Rĩa mũico hete ibuku rĩu ndiramenya nĩ mbeca irĩkũ Jeff irĩkũ man. Aya, Ndio giranyita man. Irari. Tutara kinga sigana uko go musi. thutha ithatũ Hiyo tirauraga ngiakwĩrire nĩ kũrauraga. Atige ithatũ niguo arokina na kĩ? Na nduthi. Nima. Arokina na. Ramũiga hapa na Ramũigira hapo nĩracoka. Niguo. Ukimurora uguo arari sawa. Mami ndikwĩrĩte niĩ ndiendete gwatuka gũka. araingĩrie gwake thingira Mutirona niguo? Aca. Mutirona. arĩ Lakini ndikwĩra nyina Vita. Vita nĩ ndĩramũvonokirie ira. Vita aranyuire njovi arĩ mũkũrigwa. Niĩ ndĩraruta mbia ciakwa ira ndĩrathiĩ ndĩvena cio school fees. Ndĩramũrĩvĩra njovi. Rĩu nyina Vita nĩ ndĩrenda maũndũ maingĩ ndĩrenda tu ambe o icio mbia ciakwa ndĩranyua ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Iguo kĩrĩa arauga niĩ no nyue njohi niĩ. abotige Ai. Vita aranyua njovi ũroka ũrarĩva Yes. na ũrarĩva na school fees Ndĩrarĩvĩra na school fees Aje ciakwa. sasa. Ndĩrarĩvĩra mbia ciakwa. atĩa Mami niĩ na nĩguo masters. Ito nĩgwenda kũvũrwo nĩ andũ ma kĩrabu. no ũrute mbeca ciaku cia bithi Rĩu tũrĩpite nĩ best ya mia ndĩrakĩmũtiganĩria. Ndĩrakĩmũtiganĩria. abotige ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũrarĩvĩra mũndũ njovi Tondũ wa rĩrĩ tondũ nĩ best yakwa. Rĩu nditangĩtĩkĩra Peter vũrwo nĩ andũ atĩ nĩgetha eka atĩ ũguo njĩke atĩ abotige Njohi. niĩ ndĩrenda gũkũria atĩ Vita ndati nĩũnyuaga njovi Nyue njohi niĩ mami. Peter ma acha kuwa hivyo njohi man. niĩ ai. Broski na tũrarie wega mũno man hapa. Vita nĩanyuaga njovi Mimi na. Peter nĩ mlevi. Ii. Kwaya. Peter nyonyaga chrome ũguo Vita nĩ ũkinĩkĩrĩria mũhonoku Niĩ ndũgathũkĩrie mwana nĩ wakwaya mani. Gũkũ Ndio niĩ. yangu man. Mimi nataka kuishia man. Yuko Kila tu. ni mbaya. Anjĩra Mbaya. atĩrĩrĩ ũyũ. ũrĩa atĩ mbeca Yani atĩ ũroka- cia school fees mũndũ mũthuri tawe ũguo no ũthiĩ ũkanyua No ndũkanume. Ai.
Na niko ndako save mo pesa kwa abo. Ora save mo pesa kwa we na urute pesa cia bibi kwa ai ko atanga ni master ai. Yo jori atire. Ni na hikina hali ganero. No tekele na pita, yani pita murata wako, yani pita, yani my Jeff brother. we best. No. Pita, yani ndakubebia cia kwa nuka tokwa kana ndakubebia. Ai Jeff man, ide sure aji na ndakaruse. We abotige. Karuze ni gato. Karuze ni kora haire mbeca ciaku nie tuonane ona ira ne tuonane. Ikai atire man, fanyeni aje. Keki kombe thugu kiongo man. Ni mwanzika thugu kiongo ndira. Ona ni tuonane na mnati uyu. Ikai atire nyina pita. Ni mumbengirisi yako ithato ni nyumire thie. Ni orankorira nio. Njohi ya ngiri ithatũ. Rĩu nĩguo twĩkĩte ite ndĩmũgũragĩre njobi ndĩmũrĩbagĩre makabire make. Kabane tora nduma. Ũtonoo gwĩka atĩa? Kũrĩa mũrarĩkĩra bure. Nini wanyonire po? Tiga ikombe arimu wa baby ciakwa. Ngiri ithatũ njohi. Kaĩ ndĩ mũkebe, kaĩ ndĩ mũtũngi. Pita mlikuwa mnakunywa na mademu wako. Mlikuwa mnakunywa na Monica. Wanyoga na Monica. Rĩu we ũrarĩ mũbondo Okay, ndĩmũrambe pesa kama mũtĩrambe. Mbeca irĩkũ? Kũrĩ na maratathi Ũmenya nĩ ngũrakara, ũmenya nĩ ngũrakara. Ũngĩonania ha nĩũragũrire njohi. Pita manze. We mami nĩ nyua njohi. Nĩũrona nyuĩte njohi. Acha mũrie. Aiko nĩ pesa arenda rĩ. Nĩguo kĩra nĩguo kũgata kanua. Nĩonete handũ angĩthũkũma nĩ ũrĩ kanyamũ mami. Pita. Niona ingĩbatara njohi rĩa kĩrĩa ũkwĩra mami. Nina pita, please. Atĩrĩrĩ, niĩ bita wakwa rĩ. Nita rĩa nyua njohi. That is it. Ni Sandra nyojo. Ndĩramũgũrĩire. Na ndio ndĩramũgũrĩire. Pita unajua vizuri sana man. Unajua utanipata siku nyingine. Nikai atĩrĩrĩ baby ciakwa ni nyume. Ingĩkanjia kũnyua njohi Pita ndũkanakũrĩre. kwa kichwa ngumu hivyo mkono uma mako. Ũngĩkanjia kũnyua njohi ndũkanakũrĩre. Muteke baby ciakwa acha. Kia kombe au mo baby ciakwa we. Ngiri ithatũ. Ndethwa mũkoyo ũyũ ndĩkũ guoko. Ai Wĩthũa mami. Atĩrĩrĩ, ũrimũ ũcio ũraringĩte atĩ ũrute Mundu ethwaga maundu mukonya ndu wa maundu meri kwa kwithamba no rugari. Apotige ndakuria atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkaruta mbeca ciaku ũguo rĩ, atĩ ũrute ũthiĩ ũkarebekera bure. Nĩ mũndũ ũrabeire arĩirio. Enda We tigi kombe maundu manyu. Ni ati ndenda bia na tukanjikie. ndakwĩra ũthiĩ kwanyu. Ndukanjikie. Ndakwĩra ũthiĩ. Ndĩrathiĩ ndĩrume ũkũndagia mbia ciakwa. Mami nĩ eri ngũtire mbeca ciake ndĩ nacio. Twoe mabuti ũthiĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkandebere ũrugarĩ wanyu hapa. Nĩ ũrugarĩ nĩ mbia ciakwa ni straight nĩ kĩboto Mbeca gĩakwa. ciakwa nĩ akuria atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũrabeire. My right. Nĩ mũmece kũndĩrabeire, nĩ mwana wake kũndĩrabeire. Nĩ komando ndĩragũcainĩire. Niĩ cukuru thiaga gũthoma ndithiaga kũnyua njohi. Na Sunday ngoragwo kanitha na nĩ we ũĩ. tiga kũngua ũguo mũrangua. Tiga kũngua taria rĩa mbũkũ. Basi. We baby ciakwa we. Inyuĩ nyina bita. Nĩguo nĩ kama mũtumia mwega. Mũtumia mwega mũtumia wa. Wĩ mũtumia. Wacha upuzi. Wacha mũtumia wangu. Na mũtumia maitaguo. Utakĩ mũthuri. Wewe. Andũ mwanake. Wewe. Andũ mũirĩtu. Ona wakuona gũtinĩka na Kamani, shomoka na mbeca ciaku. Yote kukutia we baby ciakwa. Pita we leta. Shomoka kamani Jeff we niki. Pita Shomoka na pita siwezi. Wewe. Pita we leta yangu. Pita leta do yangu wewe. Niko muita. Leta do yangu wewe. Mami na mama mimi na. Ruga tirire mumbe bia ciakwa. Ruga mumbe bia ciakwa. Mami na mama. Mami. Hapana gũtirĩ kĩndũ ndĩramũrĩma tondũ ũyũ nĩ mũici. Mũici wanakũ? Nĩkũmũita. Ruga mumbe bia ciakwa kĩboto. Nĩguo twĩkire ithe wanyu. Nĩmũrĩmagĩra mbiro cianyu. Mũtikĩmbe bia ciakwa. Kia ikombe ya mura. Baba gũtira mũkĩka atĩ. Mbe bia ciakwa we. Bring my money. Nĩtũgũkũbe. Rebe thaa ici ndĩmũrekie. Mami ndeithia nĩ akũndĩra. Pita onyonete atukũwe. Ndũkanjũragĩre mwana. Ukebe bia ciakwa. Leta do yangu. Ndĩgũkũbe. Leta pesa yangu. Leta pesa yangu. Ndũkĩambe mũreki. Ndukira mbia ciakwa ndũme. Reke nduke. Ndio mutindia mukengia. Niguo twikire ithe. Asa Mimi mamake. Aba ndũgĩtige kũnuma. Mutikemwe bia ciakwa. Ndũgĩkire ma. Ndũgĩtige kũnegena itũra. Ekinegene rimenye riothe. Ukuna tunyani makongo. Nikubeya kuigana. Nende ko ndunja banyu nete ciakwa mami ndirarĩ na magana mega. Mukanaga niki. Nikabathi njera yake iro arume. Ekire namba 07. Oya tore uri ha school fees mami. Kwenda na ndo kwenda nĩ ũkũnjetekia. No gwĩkora. Pore guys. Ndũkĩmũrekie rĩu Ndũkĩmũrekie ati. Na nĩ ngũkua mani. Na next time. Niko pita. Next time one day gakorwo ukiura ukana ukimunda na tubio. Ngakorora uguo ratheke na thie. Pore pai. Mblena. No kwenda. Okara goko. Fito kwa.
Ndakwira ukiamka na kurage. Kuja baba nikuue. Kwa. Pita. Atira terere. Ole thiaga kwiyuragia kuri andu mena kuu. Kai. Pita. Ndiajita. Pita. Ni mami dire ti kwenda ndirendaga ni no gwikora ndekorire. Pita ndakwira terere. Ni ndegwita. Atene ndekwate. Ole njita. Ni ndegwita. Okathi kujambithia na kuu. Nona riu ke mundu ta giki kiigana njogu ni kingi atukuraga. Pole mami kai. Ni no kurage ni. Kwani no kurage. Uma. Kwenda kabisa. Nugu eno.